Thengio muno Wambui wa Macharia o undu umwe na Muriuki wa Muchoki na muthenya wa umuthi tukiingira ndereti-ini ya kumurika uria uhuri wa biacara ukoretwo guku bururi-ini. Toria urona thutha wakwa ni ati ni njokaniriirie kana ni ndiraraniria na ahuri biacara na imwe kwa imwe turike ndereti-ini no matwire hihi wonjoria kana uhuri wa biacara guku bururi-ini ukoretwo uhana atia, na tukwambiriria nawe utwire maritwa maku no twire hihi urutaga wira uriku no kirora kana wi muhuri wa biacara na biacara ikoretwo ikigariura atia na makiria gicigo giki kia Naivasha. Amaritwo Njethikaire Wanyaga ndimo wa biacara huko Naivasha na ma local leader na nini ruta wira wa ni maga waru which are supplied to some hotels and also ni njaragia nguku na ona uguo ndina tufuroti 1 2 3 current no ngukwira miaka itatu ihetukite we have never seen such an economy. Urakora mundu biacara ona thiko muigira wira wake arakuonia utire mathahu araruta kuma mweri kuma tariki imwe ngina mwisho wa mweri mundu ucio wathi warora sales irendetie tukarigwo ngina ni atia mabiacara ni mahingirwo wakora the school fees ngina cia cukuru andu matirahota kuriha which is causing a lot of problems in our country. Na turahoya mugathe wa President Ruto no ugire biu urarora mama mboga acio nio mararira ago ne thibitari mathie maruga cani raruta wira no uko witu Naivasha taru juzi twacagira mwana araciarirwo premature mwana ucio akero no mwaka agure iria turacanga na turagurira mwana iria guthi thibitari guko eno ya wiko district guthi ku arerwa shati active irabidi irari sakone nemo. Njitagwo John Kinovia kuma gikundi kia Naivasha Gender Based Networking Cluster. Ithuĩ maundu maitu ni kuhurana uhoro wa mathina maria macemanagia na andu micini na njuge mathina mao hindira wona maundu ma mothe mekika na gukunja macoka magaitiririkira thini wa micii kana iwona ringi andu matuika affected meciria maundu macio mathia makama affect nginya kwa micii ugakora kwina bana nyingi muno cia kimicii ugakora ciana nyingi ni iremirwo ni guthie cukuru horo wa rent wakone ni rent gutire matire na mbeca cia kwirihira ringi nyumba na maundu ta macio mothe riu ugathie ugakora kwina mathina maingi muno makarehe bara cia kimicii ukagea na ndigano andu makagea na nginya na kuragana angi nginya na kwiyuraga tondu ni mara affect nginya kimeciria ni tondu wa mathina maria makoretwo me bururi-ini na nima andu itu ni erutiri fiu mawira na ni mendete muno kuruta mawira no wathi ona biacara-ini iyo wageria gwetha kindu kiria ringi ukuinuka nakio gia gutwarira ciana ciaku ugakora gutiri kindu wahota kuinuka nakio na kinini. Thengio muno Wambui na Muchoki acio no aikari amwe a Naivasha ni njui ni murona thutha wakwa ni andu ingi muno megukiendaga kwaria no kumana na uria mathaa magitutindikite tukuhota kuoya mawoni ma andu acio eritu na kumanagia na haha ndimucokerie mwaro niguo mutwarithie na mbere ndereti ya muthenya wa umuthi kuria turamurika uhoro wa wonjoria kana wonjoria uria uregariura guku bururi-ini no kinyamukira kuma guku gicigo kia ubunge kia Naivasha guku ni kaunti-ini ya Naikuru na nie njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.